ira hau guoko kwa mwathani gwa kunyita ti andu othe megukena aba no nginya mekete muini ucio ainite tene ucio wa hindi iyo na ona umuthi no guokuri motige noise ni urahitiria ona umuthi no guokuri guoko kwa mwathani gwa kunyita amwe no nginya marakare kungiaga andu mararakara nduri munyite ni mwathani no ona andu manjia kuimba ukamenya ni guoko kwa mwathani gwikite atia ukunyitite fata na wega no bado kumenya uria wikarania nao tondu mwathani agukunyitira guoko ogukumari we ugie na ugi ta nyamu ya thi na ugie na uhoreri muingi ta ndutura tondu andu matiagagira mundu matiagagira riu na he mundu urandora he uria aroiga arigwo riu ri uria nake ni ti aroiga hari mundu tarakena no mana kihoto ni atiriri umuthi niwe Ngai atuite na itua ria gutiirie Ngai arokurathima Ngai arogutheremia na kiu wambiriria gwika ni ngoretwo mingi for more than 10 years and the Lord has sustained me. I pray ati Ngai uria unduirie ona we aguturie muthenya mukarugama we Oprah Winfrey witu ugage nini nitikite reality shows iria nyingi muno. God bless you Rich na agutware kunene. Thank you. Thank you. Mutigehorera ruhii. Thank you. Please no ikare thiri hare. Kuguru kuhorere. Twarekireria turathi turekireirie wega. Tondu oria mwathani tumwirire ni twambia wega. Noguo turathi tureketie DJ ni turenda tugie na inita 5. Oni junior mona guku ndirona Ruthu wa Mamuha ndirona Royce. Na tutanakinya hau nikwenda kina Ras ukaras. Kakurufu kau kaingira tuga tha ici. Muke nigetha tuwe indo cianyu nigetha tuingire koina-ini. Na Royce Mwangi Mr. Karangu ni atuhe ciringi 1,500 mutikimugure ruhiro wega. Thank you. Ukasamki uma kuria Kameme TV nihura kinanda we koratha umiga gathoreki uka ukuheaga rizika mungi na rudida ria kuheana nigetha tucoke tuine ni ukai andu acio maingira tha ici okay kagoi ani urumuno ate ningi gwita wira goke hau na ningi gikorwo Tarusamki Mr. Karangu hini we rudhure besha ukono kutoka ikokona iria tiri tukiura boys cia Samkito cia thutha waku sikonorera muhuko yeni Samki ale tuhengi ngima yeni shiringi ngima hua ukakoi Nduwe nuka kia mwenye kune kwa mwere arenda igio kuheana tukiheana 10 na hapa turahuthira ino 0701 M-Pesa 0701 078 246 ni ukiri njega Sikopat ni atuhe ciringi 500 Karangu ya murathime ciko ni ucio ukaras azi roria turaheana mbia cigana 078 246 kuya kire mundu mwega agituma ciringi 3,000 ni icio na kwa nini kwa shilingi 3,000 ya korati ukaharasa raha nenda turaini henya promise pesa bena Sami mucharati na gari mwana ndoga sami turoga magala kwa mbele kile this ilo vyo kenda kumenya na watu oka okina wapi osoro baba kenda na afisha wao robisha kama yana rangi yake washo ro yana rangi umilite
Aitu mwari goni asharu. Ya korari. Wow. Praise God. Muriega. Praise God. Nijitagwo Sami mchoraji na nditagaya gucora. Ndethigirie Rishi Kisha no ndaramenya ni yake. Oiga ndimo surprise umuthi. Ugikorwo ukimienda ukienda teno nikuheana namba yakwa. Na namba no umione na TikTok, search Sami mchoraji, yuko na namba yako hau bio-ini. Ndutaga wira uyu no gucorere mundu waku birthday. Mundu na birthday muciari waku monie. Yes, ucio ni mundu ndutaga. Yes. Asanteni. Wow. Thank you. Tulikie na mundu wa Ngai nigetha Royce Nduke. Come on. Hapo hapa mneto mundu uke. Nini? Nari o ndio kama mneo galega. Kama ro hali pesa sidari hali ya WhatsApp group ile. Na sio ndio nimekereire. Please. Remove. Yes, gwethaga gũtheria haha tondũ nĩ tũkoragwo na magongona ta maya gũgakorwo na WhatsApp group na mbia igacangithio na rĩngĩ itigotangathwo haha. Tũrarĩ na WhatsApp group different, no mbeca iria ciothe ndume thĩinĩ wa WhatsApp ciothe nĩ cimũkinyĩire tondũ nĩ tũmũbwandeire ciothe nĩgetha na ithuĩ tũhote kwĩbanga ũndũ ũmwe. Koguo arĩa othe maratũmĩte ngwenda gũcokia ngatho na ndauga ũguo nĩ tondũ ona kũrĩa ndĩrarĩ kũrĩ o andũ marandũmaga na ciothe nĩ iramũkinyĩire. Icio citiuma iria tũgũtangathaga nĩ imũkinyĩire na njĩra njega. Asante. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Inyuĩ TikTok live, Facebook live, ndenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ. Nĩ wega mũno nĩ kũnyenda. Nĩ wega tondũ ndona nginya hena angĩ metagwo confused fans. Matiramenya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyenda kũnyitĩrĩra. Ndiraiguaga wega no ndĩrauga ndigũtĩri igongona. Na he maũndũ mothe nĩ ngwenda gũcokeria Wakaruga ngatho. Thank you. Harĩa ũrutĩte. We Dana mo wala gina thake nda cio tugoga mwira ndirarega na nĩ kwenda gũcokeria ngatho inyuothe Ngai aromũra ndũmũ. Nyamari. Kama kwa na DJ. Rwimbo back to back.